Mũkere. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ auma mathiko-inĩ ma Mũkere Njerũ itũũra-inĩ rĩa Mũringato kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Na haha nĩho erĩire aikari a gatagatĩ kũrora mwena ũrĩa maraikia kura kuona nĩo mena hinya wa kũingĩria mũndũ wabici-inĩ ĩrĩa nene bũrũri-inĩ. Tondũ kura yaku nĩ ĩrauga ũrĩa mĩaka ĩtano ũgũtũra. Kura yaku nĩyo ĩkuga kana kahũa nĩ gakagĩa mbeca njega, kana macani nĩ makagĩa mbeca njega, kana iria rĩaku nĩ rĩkagũrwo mbeca njega, kana barabara cianyu nĩ ikwagĩra. Nĩcio ikũria kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ mbei ya maguta ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩwe kura yaku ĩkuga kana mũthamaki ũrĩa ũgoka nĩ arĩgwathaga na gĩthũri, kana mũthamaki ũrĩa ũgoka rĩ, nĩ akũhota gũtabarĩra maũndũ maitũ ta andũ a Kenya. Kiunjuri augĩte atĩ kũringana na woni wake, mwena wa Kenya Kwanza nĩguo ũkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Tũroneka ta tũrathiĩ tũnogete nĩ thabarĩ, na thabarĩ ĩno yatũnogera rĩ, nĩ mũrigo tũreyongerera igũrũ ritũ. Nakuo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari aya maugĩte o marenda mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua kwamũrwo ta mũnini wa William Ruto. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia thikũ 89 gĩtabanio. Mũndũ ũrĩa watũmire tũingĩre kũu nĩ Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩwe founder, nĩo mambirie kĩama kĩu kĩa UDA. Ona korwo nĩ kũ demand no tuge maũndũ kinya kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ marebangire, ona ithuĩ no tuge no twĩbange na Gachagua. Tondũ kwaria na mata ũmũthĩ ũyũ Gachagua nĩ atũcokanĩrĩirie. Nĩoĩ siasa na nĩoĩ nĩkĩ kĩbatarĩkanaga in terms of leadership. Na koguo rĩrĩa tũraigua nĩ kũrĩ na andũ matangĩkena rĩrĩa Nyĩrĩ kũrarehwo ũtongoria, because ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire kuga o ta ũrĩa Kĩrĩnyaga ĩrauga kana ũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Western ĩrauga atĩ angĩkorwo Mudavadi ndarĩ ho, angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩnyaga kũrĩa Kĩrĩnyaga, ithuĩ na ithuĩ andũ a Nyĩrĩ we are also demanding Gachagua should be the deputy president of the incoming fifth president William Samoei Ruto. Marauga nĩ maranyita kĩoneki kĩa Ruto mbaru kumana na ũrĩa maiguithĩtio nĩ mũmbunge ũcio wa Mathĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.